Kayukamoigi tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa gune thaa mwagatika ria ndagĩka 23 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa kana maya nĩmo megathĩti-inĩ. Tukĩambia na gathĩti ya Gĩthweri, gathĩti ya Taifa Leo ĩrĩa ndĩnayo yandĩkĩte maũndũ maingĩ no mamwe marĩa ĩhete warie. Wanaoishi karibu na mto Nairobi wapinga mpango wa kuwahamisha. Maeneo mapya ya utawala sasa yazua joto. Liverpool waandama harufu ya taji. Timami afokea Garissa kuotea kisiwa baharini. Utaamua iwapo mzee wako wa kijiji alipwe au la. Waumini washiriki matembezi katika mji wa Nyeri. Ũhoro heto warie gathĩti ĩno nĩ ũhoro ũrĩa mũnene mũno ũgĩthiĩte na mbere na gũkĩhanĩka ũkoniĩ Malala na hagacorwo mbica ya President William Ruto na Malala, na ũhoro ũyũ ũkandĩkwo Ruto aonya Malala. Onyo: tuwalinde watoto wetu dhidi ya majaribio ya watu fulani kuwafundisha itikadi potovu na siasa mbaya. Watoto wasifunzwe kuwachukia wazazi wao, walimu, viongozi pamoja na taifa lao. Haya yanajiri baada ya Malala kudaiwa kutumia mchezo wa maigizo wa Echoes of War kukosoa serikali ya William Ruto. Maria me gatheti na ida national day na gatheti da toroshi ne roro gatheti ya The Standard bishere na President William Ruto mwenoyoge mutongoria wa ito iria ikoretwo igika maundu ma magigikore bũrũri wa Sudan etagwo Dagalo kana no etagwo Hemedi mwenoyoge he na muthomaki wa kuria UAE. Na gatheti na gacoke kandika gold money deals. Gatheti na rari horo wa bara cia Sudan isi bara no kuhiriria ihiriria gũkũ andũ makĩria ma 150 nĩ moragĩtwo. You can imagine na ndũngiri makĩria ma 150 nĩ moragĩtwo nĩo marĩkĩtie gũthikwo, angĩ no marakua thaa icio gũtũraria. No Kenya gacoke gacambithia mũno nĩ ũndũ wa kwĩingĩrĩria thĩinĩ wa mũtokayo no-inĩ ũyũ wothe wa bara na njũragano ici cia bũrũri wa Sudan. No nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma atongoria bũrũri wa Kenya makorwo makĩingĩrĩria bũrũri kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ gĩa gĩconoko? Gatheti ĩno noiga kĩrĩa kĩratũma atongoria makorwo makĩingĩrĩra maũndũ maya nĩ ũndũ wa thogora ya thahabu ya magendo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo kũrĩa Sudan na ĩgacoka kwendio gereirio bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya kũratuĩka marendia blood gold kana thahabu ya thakame, tondũ nĩwaigua nĩ andũ maroragwo na mbeca iria ciaria thahabu ĩno wacoka gũtuĩka atĩ ikoretwo ikĩgũra matharaita hĩndĩ ĩrĩa Kenya yetokoyania na maũndũ maya mothe. Nĩ kuga Kenya nĩ ĩrateithĩrĩria ito ici gũkorwo igĩtabania maũndũ macio mothe nĩguo nĩgetha gũtambũrũkĩria ndeto ĩyo. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 queries over billions in Swiss banks. Gatheti ĩno nayo ĩgatũtarĩria kĩũndũ kĩngĩ o gĩa kũgegania, na haha hena ciũria ciĩgiĩ mabirioni ma mbeca iria hithĩtio akaunti-inĩ bũrũri-inĩ wa Switzerland na kũratuĩka nĩ makĩria ma ciringi birioni 6.5. Mbeca ciothe cia bũrũri ibatiĩ gũkorwo ikĩrorio gĩkabũ-inĩ gĩa gĩbũrũri kana ĩretagwo consolidated fund, no nĩ kũratuĩka mbeca iria icanjagwo andũ arĩa othe maraingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ gĩkoneka o rĩngĩ tondũ kĩũndũ kĩanoneka mbeca ici tiratwarwo kĩgĩna-inĩ gĩa bũrũri kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo rungu rwa treasury. Mbeca ici irahithio akaunti-inĩ bũrũri-inĩ wa Switzerland. Na kũringana JBM Mũturi nĩ aroiga atĩ nĩ erĩtwo mbeca ikĩingĩra kuma kũrĩ itanga cia kũrĩa Russia atĩ mbeca itigatwarwo kũrĩa treasury atĩ icemberio gacira-inĩ karĩa gatarĩ ka watho, no akoiga atĩ nĩ aregire maũndũ macio me mothe. Gatheti ya Daily Nation nĩguo ĩratwĩra mbeca ciringi makĩria ma birioni 3.5 nĩ ihithĩtio thĩinĩ wa account cia mabũrũri ma nanja. Gatheti ya People Daily, the shame of abandoned CDF project gatheti nĩ ĩratarĩria rĩu ningĩ thutha wa Auditor General kũhithũrania ũrĩa mbeca cia basarĩ ikoretwo ikĩhingĩtwo, mbeca ici ikoretwo ikĩrĩo tau rĩu ningĩ nĩ arahithũrania ũrĩa mbeca irona thĩinĩ wa project cia CDF. Ici nĩ project ciambĩrĩirio no project ici igacoka gũtiganĩrio oro ũguo. Kwambĩrĩria project na gũcoka gũcitiganĩria nĩ kuga hau nĩ mbeca cia mũingĩ irora, tondũ haha he mbeca ihũthĩkĩte project tindĩku ndĩrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ na mbeca nĩ ciakĩhũthĩkire. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mararĩkĩrio na magatarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na gũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratambũrũkio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno raiga bara cia bũrũri wa Sudan nĩ ithiĩte na mbere na kwĩha, na nĩ ũndũ wa bara ici kũndũ ta kũrĩa Darfur gũkũ nĩ kũndũ kũragĩtwo andũ matanyihĩire 150,000. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuĩka atĩ nĩ kĩratindĩkwo nĩ thogora ya thahabu o rĩrĩa Kenya yorotetwo nĩ kuoneka ĩrĩ na thiriti na ito iria ciũragĩte na igathĩnja andũ aya ndagweta makĩria ma 150,000.
kiundu giki gia thogora ino ya thahabu ino ya thakame ni kihakite bururi wa Kenya ndoro njuru muno tukinyite handu tutari twakinya ha gicambo na gukorwo tukiorotwo ni mabururi maria kana tuge mabururi ma thi yothe uge wa ati Kenya ni tukoyanitie na ndoro ya njuragano ici cia Sudan giki ni kiundu githiite na mbere na kugia hinya ni undu wa maundu meri mbere Kenya ni yahingurire itoi cia RSF mirango nigetha cioke kugira guku ati ni ciathondeka thirikari ya kando bururi wa Sudan giki ti kiundu gia kuhorohia bara giki ni kiundu gia guthii na mbere na kwehiriria bara bururi wa Sudan undu ungi wa keri uyu ni uge wikiritwo hinya ni miario ya deputy president wa gatene Rigathi wa Gachagua ni aroigite ati president William Ruto wa bururi wa Kenya ari biashara-ini ya thahabu ya magendo kuma Sudan undu utumite Kenya yambiririe kumurikwo muno ta bururi uria urateithiriria bara na njuragano iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini wa Sudan. Gachagua ona riu ni oigite ati Kenya ni ibatie gukorwo igiukirirwo na gwikirirwo mikana ya kimabururi na koiga president William Ruto ni ta mutongoria wa itoi ici cia RSF ici ndakorwo ndagweta ciikite maundu me magigi o ringi RSF ni andu mekite maundu me magigi bururi-ini wa Sudan na hamwe na maundu maria makoretwo magika ni uhoro wa njuragano cia muito no Gachagua ni oiga ati president ni akoretwo akinyita mbaru RSF na kumateithiriria ni undu wa mwiyendo wake we mwenyewe na ati ni tondu wa maundu maya nikio president William Ruto aranyita mbaru mutongoria wa RSF witagwo Mohamed Hamdan Dagalo na tondu ati ni muruna wake wa gibiashara. Gachagua ni aroigite maundu mothe president William Ruto akoragwo agika akoragwo akirongoria biashara na uria agitongia we mwenyewe ati ona akikorwo bururi ni ukuharagana president William Ruto ati ndakoragwo na kieha uyu Dagalo otogo doiga no wetagwo Hemed na ne mundu worotagwo ni undu wa njuragano cia muito kiria gitagwo genocide ndeto kuratwika ni itaragirio uria itoi ici cia RSF ciana thĩnja andu ta nyamu rimwe nginya ciana ingira gicagi kigima magathĩnja nginya ciana na atumia akuru magatiga gicagi kigima ni kiahingwo mirango. Gachagua arauga president Ruto me hamwe na uyu wetagwo Hemed kana Dagalo ati ni undu wa magendo ma thahabu na thahabu ino kuratwika igeragio bũrũri-inĩ wa Kenya igacoka gutwarwo thoko kuria ta UAE ati maundu maingi marekeka ni undu wa thogora ino ya thahabu ino ya thakame. No Gachagua oho ni aroiga ati mbeca ici cia wendia wa thahabu ni cikoretwo ikigura matharaita maria maroraga andu makiri na makiri bũrũri-inĩ wa Sudan na koiga ati president William Ruto ni ekirete mwiyendo wake mbere ya wendo wa bũrũri ati maundu maria mothe marekeka na maria matarathie wega ni mwiyendo wa president William Ruto akawikira mbere ya wendo wa bũrũri. Uyu ti undu muhuthu ngathĩti no rega giki ni kiundu kirikiru muno na uyu ni undu wa guconorithia na gucambia bũrũri wa Kenya tondu na njira nguhi ni kuga Kenya ni rateithiriria njuragano ici ikoretwo igithie na mbere bũrũri wa Sudan. Ndeto ici cia magendo maya ma thahabu iroka ihinda-inĩ riria Kenya iroiga ati Dubai ni kuo mbeca cia magendo iroima igĩũka kwĩngĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. No ho ni kuratwĩka ati kwĩ mbeca ingĩ cia magendo ikoretwo ikĩingĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya na mbeca cia magendo iria ikoretwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ni kuratwĩka ikoretwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ ciumĩte bũrũri wa Somalia kwĩ mbeca ingĩ ironeka ni ciumaga bũrũri wa Uganda na no kũrĩ mbeca ingĩ ikoretwo ikĩoneka ikiuma bũrũri-inĩ wa DRC. No ho thengia wa mbeca gukorwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ ni kũrĩ na mbeca nyingĩ mũno ikoretwo ikiuma bũrũri-inĩ wa Kenya ona gũkoneka mbeca iria iroima Kenya gũthiĩ mabũrũri ma nanja nĩ nyingĩ gũkĩra iria ingĩra na mũhiano mwaka wa 2023 ndora birioni ĩmwe nĩ ciarutirwo bũrũri-inĩ wa Kenya igĩthiĩ kũhithio mabũrũri-inĩ ma nanja icio nĩ birioni 130. President William Ruto kiundu giki gigithie na mbere na gutogota ngathĩti ĩno raiga nyane na mũcemanio na ũyũ mũnene wa itoi ũyũ wĩtagwo Dagalo ũyũ nĩ mũcemanio warĩ kũrĩa thigira-inĩ wa iregi Januari 3 mwaka wa 2024. Thutha wa mũcemanio ũcio kũrĩ Januari 13 president William Ruto nĩ athire kũrĩa Dubai kũrĩa ningĩ acokire gwĩkĩra kĩara agreement ya ũnyitanĩri megiĩ kana maũndũ megiĩ kĩmbeca ũnyitanĩri wa maũndũ ma kĩmbeca. Nĩ gũtuĩkaga atĩ William Ruto athire Dubai thutha wa mũthamaki wa Emirati wĩtagwo Mohammed bin Zayed Al Nahyan kũrega gũka Kenya nĩ rĩtwo Kenya akiuga ndegũka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũguo William Ruto nĩwe wathire kũrĩa Emirati nĩgetha makorwo magĩcemania na mũtongoria ũyũ. Mĩcemanio ĩno ĩrĩ ũyũ wa Dagalo nĩwe wa mũtongoria wa UAE gũtuĩkaine wega kana nĩ ĩkuruhaine na ndeto ici ndakorwo ndagweta cia magendo maya ma thahabu. No ĩno nĩ mĩcemanio yekĩkire o hĩndĩ ndeto ici cia thogora ĩno ciarĩ igũrũ. Tayari nĩ ũraigua gũkĩrwo atĩ thahabu ĩno yumaga Sudan ĩgoka Kenya yoka Kenya ĩgatithia hanini ĩgacoka Kenya ĩgateithĩrĩria ũrĩa thahabu ĩno ĩgũthiĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa UAE. Mbeca ici kũratuĩka nĩcio ikoretwo igĩteithĩrĩria itoi gũkorwo ikĩgũra matharaita marĩa irananga andũ namo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Gachagua we nĩ okĩrĩirwo mũno nĩ aruna president William Ruto nake ro nĩ araria mĩario ĩtarĩ ya kĩharĩro. No Gachagua aroiga atĩ ona he hĩndĩ ũyũ wĩtagwo Hemed ũyũ mũtongoria wa RSF okĩte Kenya mwaka wa 2023 na Gachagua aroiga atĩ nĩ kwĩrwo erirwo nĩ president
William Ruto athie amwamukire ginya kiaro-ini kia ndege. Gachagua aroiga ati ni athire ginya kuria JKIA guku ni kwagirire Hemedi amutwara amugira kiaro-ini kia ndege ni acokire kumutwara ginya kuria State House no amukinya State House ati Gachagua ni erirwo riu ni warikia wira umothie na koiga ati ni erirwo athie tondu mucemani uyu gutire handu wokagira ati miario ya kivuri kana miario ya guteithĩrĩria bũrũri wa Kenya ati yari miario ya President William Ruto mena Hemedi magithie na mbere na kuhura biashara ici ciao cia magendo maya ma thahabu. Kenya ni ikoretwo na mathina maingĩ muno na maya nĩ mathĩna ma kĩvarothi na mathĩna maya mambĩrĩirio kuma hĩndĩ ya President William Ruto oire wathani mwaka wa 2022 ona no tuge gũtarĩ nganja atĩ rĩtwa rĩa bũrũri wa Kenya nĩ rĩgĩte gĩko hĩndĩ ĩno ya wathani wa President William Ruto. Mũtaaramu wa maũndũ maya wĩtagwo Joseph Mugacia nĩ aroiga atĩ thirikari ya Ruto nĩ ĩtũmĩte Kenya ĩhane kana Kenya ũhane tarĩ bũrũri wa kũrũithia mbara na atĩ twahota gũkorwo tũgĩũkĩrĩrwo na hihi ona tũmũrĩkwo na twĩkĩrĩrwo mĩkana ya kĩmabũrũri. No ona kũrĩ atĩa kĩũria kĩmwe no gĩkĩ, President William Ruto angĩtuĩka mũthirĩti wa itoi ciĩkĩte maũndũ me magĩgĩta maya ndagweta megiĩ njũragano cia mũito nĩkĩ? Riboti nyingĩ iroiga atĩ ndũgũ ĩno yothe nĩ ũndũ wa thahabu iria ikoretwo ikĩendio bũrũri-inĩ wa Sudan. RSF gathĩti ĩno rĩga nĩo megwatĩire kũrĩa thahabu yumaga kũrĩa Sudan, koguo ithima cia kana kũrĩa thahabu cienjagwo aya nĩo megwatĩire kũndũ kũu guothe. Na ũmenye thĩinĩ wa Africa Sudan nĩguo bũrũri wa gatatũ gũkorwo na ũingĩ wa thahabu, koguo tũraria ũhoro wa thahabu ya mabilioni na namba bilioni ma mbeca. Mwaka wa 2022 kwa mũhiano Sudan yendirie thahabu ya $2 bilioni na nyingĩ ĩno nĩ thahabu yendirio na kĩmagendo ĩroretio kũrĩa bũrũri wa UAE. Nĩ kũratuĩka atĩ anene a gĩthirikari bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thahabu ĩno ya thakame marona na nĩyo marendia na nĩkĩo na matarĩ na magigi na matirĩ na thoni makĩhe ito iciũragĩte andũ na ikoraga andũ makiri ihinda rĩa gũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na kwĩgangarĩra kuo makiugaga ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũtabania mawaganu bũrũri-inĩ ũyũ wa Sudan. Sudan nĩ gũthũka ĩrathũka, Sudan nĩ gwakana ĩrakana, makiri ma andũ no marathiĩ na mbere na kũragwo oro mũthenya, no arĩa marerwo nĩ ũragani kana arĩa marerwo nĩ kũraga na maroraga na kũrĩa Sudan aya nĩo mararĩrwo megeka mĩtune hĩndĩ ĩrĩa moka bũrũri wa Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte Kenya nginya yũkĩrĩrwo na ĩkũmithio nĩ mabũrũri maingĩ kuma April 15 mwaka wa 2023. O toguo ndoiga andũ matanyihĩire 150 nĩ moragĩirwo bũrũri wa Sudan na kũratuĩka maroragwo na matharaita marĩa maragũrwo na mbeca ici cia wendia wa thahabu ĩno ya magendo. Tũkinyĩte rĩu handũ nginya UN rĩu yambĩrĩirie kuga nĩ ĩramakio nĩ itemi rĩa Kenya kũrĩ mbara ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri wa Sudan. Gathĩti gatarĩria maũndũ maya na ĩkamarikĩria mũno ũrĩa atongoria a Kenya hihi nĩ ũndũ wa mwĩyendo wao o enyewe matirĩ na thoni ona magĩikia bũrũri wa Kenya kĩũndũ-inĩ gĩa gĩcambo thĩinĩ wa thĩ yothe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa megathĩti ya Standard. Nĩo President William Ruto nĩaugĩte atĩ ithako rĩrĩa rĩrarĩra Butere Girls rĩrĩa rĩrarehete thĩna atĩ nĩ mũthako ũrandĩkĩtwo wa gũtokoyania na gũtũma arutwo mokanĩrĩre kana hihi magĩre atongoria a kĩbũrũri gĩtĩo. Nĩ rĩrĩa mbere President William Ruto araria ndeto ĩno o rĩrĩa thirikari yake ĩrerwo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩconoka mũno nĩ ũndũ wa kwagagia na kũhũra ciana cia thukuru na tear gas. Ũndũ ũyũ nĩ ũthũkĩirie Kenya mbica nginya maitho-inĩ ma kĩbũrũri. Ceceni nyingĩ cia kĩmabũrũri nĩ iratangathaga na ikoiga ũrĩa thirikari ĩrahũrĩte kana ĩrahũthĩrĩte hinya ũtabatiĩ harĩ ciana nyinyi ciana cia thukuru. Ciana ici nyingĩ nĩ ciarĩ na kĩmako na nĩ ciarĩ na kũinaina ona kũratuĩka igĩkinya kũina rwĩmbo rwa taifa jukwaa-inĩ. Ciana nyingĩ nĩ cionekaga ikĩinaina nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ abitha a kĩborithi. President nĩ arokĩrĩire mwandĩki wa ithako rĩrĩ nĩ Cleophas Mararo ũrĩa warĩ seneta wa kũrĩa Kakamega na akoiga atĩ Mararo andĩkĩte ithako rĩrĩ ena itanya rĩa gũthũkia ciana mĩtwe na arahanania ndeto ici na andũ arĩa mendagĩria ciana ndawa cia kũrebia ihinda-inĩ rĩu. Ndeto nĩ iroiga atĩ arutwo a Butere Girls nĩ macokire thukuru wao mena kĩinaino na kĩgagayo kĩnene mona maũndũ marĩa monire na ikuru. Ngathĩti nĩ iroiga ũrĩa makinyire thukuru-inĩ wao kũrĩa mwena wa Butere mena kĩgagayo na kĩmako gĩtarĩ gĩa kawaida. Bishop wa kanitha wa Anglican wa kũrĩa mwena wa Butere wĩtagwo Butere Diocese wĩtagwo Rose Okeno no tungataga ciana ici irĩ thukuru. Nĩ aroiga atĩ ciana ici ithinĩkanĩte biũ nĩ ũndũ wa ũnyamũ ũrĩa iratũngĩtio nĩ borithi na akoiga nĩ kĩeha na nĩ thoni atĩ thirikari no ĩhũrĩrĩrie ciana cia thukuru kana no ĩhũrithie ciana cia thukuru kũrĩ borithi na ici ti ciana irarĩ na matharaita. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokire gũcambicũra mbica ya bũrũri wa Kenya. Bishop ũyũ nĩ ararĩ thukuru ũyũ mahoya na airĩtu aya na akoiga atĩ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa mararĩ mahoya-inĩ maya maratindĩra makĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩinaino kĩrĩa menakĩo ona aingĩ nĩ megũkorwo makĩenda kwarĩrio ti andũ manona mbara ta ĩrĩa maratũngĩtio nginya maũndũ maya ma gwĩkĩrio tia ngathi. Ona gavana wa Kakamega wĩtagwo Fernandes Baraza rĩu nake nĩ aroiga gũtirarĩ na bata wa arutwo aya gũkorwo makĩrekanĩrio na
borithi na gucoka kwagagio ona kuhurwo na rĩera rĩrĩ rĩa tear gas. Mũthikavu wa kanitha wa Anglican etagwo Jackson Ole Sapit onake nĩokĩrĩire ciana cia thukuru kuhurwo nĩ borithi na koiga Kenya nĩ bũrũri wa ihoto na gwĩ kĩhoto kĩa mũndũ gũkorwo akĩaria ona angĩkorwo mũtigwĩtĩkania kĩhoto kĩu nĩ kĩgitĩrĩtwo kĩwatho na koiga onake gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩa gĩa thoni. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Mabirioni ma mbeca iria Kenya rogotaga kuma kũrĩ andũ arĩa marageria kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mbeca ici nĩ kũraimbũka kana nĩ kũramenyeka ihithĩtio bengi-inĩ kũrĩa bũrũri wa Switzerland na njĩra ĩkĩrigana. Ĩno nĩ njĩra ĩna nduma. Nĩ kũratuĩka atĩ mbeca ici nĩ makĩria ma ciringi birioni 6.5 na atĩ handũ ha mbeca ici gũthiĩ kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ ciaroririo akaunti-inĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ kuga atĩ mbeca ici ciena kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũmenya mbeca ici irahũthĩka atĩa, tondũ nginyagia controller wa budget no ahotire tu kũrora mbeca iria ciĩ kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ. Waigua ci akaunti-inĩ na kũu nĩ kuga nĩ mbeca cingĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ciahibitwo. Gũkũ nĩ bũrũri ũrĩa kũmenyekaga mbeca ta ici ciambaga kũrorio na njĩra igacoka gũtuĩka itiramenyeka kũrĩa ciarora. Justin Mũturi nĩ ahithũranĩtie maũndũ maya na koiga ũrĩa President William Ruto amũtindĩkĩte mũno atĩ nĩgetha ahũndũre ciringi birioni 129 iria ciumĩte Russia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ megiĩ ũhandi wa mĩtĩ, atĩ mbeca ici eragwo acierekeria akaunti cia ministry handũ ha kũingĩrio kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ treasury ta ũrĩa watho ũkĩtarĩirie. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarehe ciũria o ta iria ciarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte ciringi birioni 356 cia Eurobond hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta. Nĩ gwatuĩkĩte atĩ mbeca ici ciaroretio kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ, atĩ ciaroretio akaunti oro ta ĩno. Nĩ kũratuĩka atĩ kambuni ya Switzerland, kambuni ĩtagwo Trafficking Border Security, atĩ nĩyo yahetwo wĩra wa kũrogota mbeca ciothe iria mũndũ ũroka Kenya acoka gũtuĩka nĩ ekũrĩhio. Kambuni ĩno yo nĩ yarĩhirio ciringi birioni 1.5, no ciringi birioni 6.5 nĩ ciacokire gũtuĩka itikũrorio akaunti-inĩ ya kĩbũrũri, ikĩrorio akaunti-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Switzerland handũ ha gwĩkĩrwo na gũturanĩrwo na kĩgĩna gĩa kĩbũrũri. Gĩkĩ no takĩo kĩũndũ kĩrĩa JBA Mũturi ataragĩria ũhoro wakĩo. Nĩ oigĩte ũrĩa rĩtwa ahũndũre ndora birioni 1 atĩ itige kũgererio kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ, no nĩ acokire kũrega. Ona Mũturi nĩ atũtarĩirie ũrĩa eragwo ekĩrĩre maratathi kĩara kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa Dubai, no akiuga ndangĩkĩra kĩara deal atathomete na nĩ aregire maũndũ maya mothe. Watho ugĩte mbeca yothe ya thirikari ĩkĩrwo thĩinĩ wa consolidated fund, mbeca yothe ĩkorwo ĩgĩkĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ, na mbeca ta icio no ihũthĩrirwo tu hena rũtha rwa controller wa budget, o tiga tu hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgĩkorwo kwĩna kĩũndũ kĩa mwanya na kĩũndũ ta gĩkĩ no nginya gĩkorwo kĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, no ririkane KCB nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, na bengi ĩno nĩ ĩrakũhe kanya ga kũhingũra account ya gũkũhotithia gũkinyanĩria matanya maku. Ĩno nĩyo ĩtagwo Gold Savings Account. No wĩige haha ciringi nyinyi ta ciringi 2,500. Ngĩũka nĩ ngũthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wa Gold Savings Account kuma gwa bengi ĩno ya KCB. Rĩu ũthuthuria wa gĩthirikari nĩ ũraiga atĩ thibitarĩ ĩtagwo Mediheal nĩ ĩkoretwo maũndũ-inĩ megiĩ wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ, na mũno kũratuĩka nĩ higo makoretwo makĩendia gũtarĩ na rũtha. Rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo Kenya Blood Transfusion and Transplant Service nĩ ruonete maũndũ mataraingĩrana megiĩ transplant kana wĩkĩrani wa higo 372. Ici nĩ higo kũratuĩka thibitarĩ wa Mediheal wĩkĩranĩte, ona gũtuĩka ũira ũrĩa wĩho kũratuĩka ti ũira mũiganu biũ. Haha nĩ handũ hegũgĩbatara gwĩkwo ũthuthuria makĩria. Nĩ kũratuĩka atĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ andũ kuma bũrũri wa Israeli nĩ mokaga na magekĩrwo higo na magacoka makainũka kwao gũtarĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ. Mĩtaratara nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrũmĩrĩirwo, na mĩtaratara ĩno gũkoneka ndĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. He ũthuthuria wekĩtwo nĩ TV-inĩ na tabarĩra yonanĩtio nĩ TV ya bũrũri wa Germany kũrĩ April 11, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgĩte atĩ Mediheal nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũra higo kuma kũrĩ Akenya. Hihi Mũkenya ũrenda kũigua nĩ ekwendia higo agathiĩ thibitarĩ ĩno akendia higo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, na atĩ higo ĩno nĩyo ĩracoka kwenderio arwaru a higo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany. Koguo makoretwo makĩgetha higo na njĩra ya andũ arĩa marenda gũciendia na magacoka gũciendia kũrĩa Germany. Nĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa documentary ĩno kamwana ga Kenya nĩ konanagia kĩrema, na mwanake ũyũ akoiga ũrĩa endirie higo yake atĩ amendetio ciringi 294. No mũtino nĩ atĩ nĩ endia higo nĩ aneo 294, acoka kũinũka na mbia icio ciothe ikĩiywo. Ndarĩ higo, ndarĩ mbeca. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ marahithũranio thĩinĩ wa ũthuthuria ũcio. Na ĩno nĩ ngathĩti
ya Daily Nation MP uria woire video ya runa kĩrĩ magĩkimithora na ngudi rĩu onake kũratuĩka hairo nĩ kũratuĩka nĩ ekũhorithio nĩ ũndũ wa kuonania kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ gĩcambo kũrĩ mbunge kwoguo mahĩtia make nĩ kuonania video ĩno abatie akorwo akĩona aya makirua acoke akiri oro ũguo no tondũ atĩ nĩ oire video na video ĩracoka kũhithũka na tũracoka kuona andũ mahetwo gĩtĩo magĩgaragarania iharo-inĩ cia mbunge atĩ MP ũyũ nake nĩ ekũherithio na nĩ kũratuĩka MP ũyũ oire video ĩno agĩcoka kũmĩtũmĩra mũndũ wa family yao nake nĩ blogger nake nĩwe wacokire kũmĩtheremia MP ũyũ kwa ihinda rĩrĩ ndaragwetwo rĩtwa no nĩ kũratuĩka nĩ akũranĩtwo riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩnengererio speaker wa mbunge nĩgetha speaker atue ihena rĩrĩa mũndũ ũyũ wakĩoire video abatie gũkorwo akĩherithio narĩo gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ririkana kuhinya star 462 hash nĩgetha ũcagũre box yaku ngwĩrire haha hena box ithathatũ na harĩ icio ithathatũ box igĩrĩ cina ngiri igana no kũrĩ andũ arĩa megũkorwo makĩgwĩra bonathi ya ciringi 20,000 ũrĩa ũgwĩkora hinya star 462 hash nĩgetha ũcagũre box yaku wata kũgwĩra ngiri icio igana rĩmwe kana 20,000 cia bonathi star 462 hash ngathĩti ya Daily Nation ngucanio ciĩgiĩ wamũrani wa kamĩtĩ ya IEBC ici no irathiĩ na mbere atongoria mũng'ethanĩro nĩ makoretwo makiugana no marathiĩ na mbere na kuga atĩ President William Ruto na njama ya kũhatĩra andũ ake thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC atĩ ĩno nĩ njĩra ya gũkanathoga ithurano cia mwaka wa 2027 tayari kwĩna ngucanio cia andũ atandatũ arĩa kũratuĩka nĩ mekĩrirwo thĩinĩ wa list ya andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkithio interviews andũ aya ũrĩa mekĩrirwo thĩinĩ wa list ĩno gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ngucanio na kĩndũ kĩna kĩriga tondũ maracokire gwĩkĩrwo thutha mũtheri Peter Bae arĩ mũnene wa Presidential Delivery Unit nĩ arauga atĩ President William Ruto abangĩte gwĩkĩra andũ ake thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC nĩgetha mĩthako yake ya 2027 ĩgacoka gũthakĩka wega no Bae nĩ arauga atĩ mũbango haha nĩ andũ me hihi maigue mena matũkũ ya mahanyũke magoti-inĩ na arauga gĩkĩ nĩ gĩturenge atĩ arenda andũ mahanyũke magoti-inĩ nĩgetha one kanya ga gũteithĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027 na Bae na njĩra nguhĩ arauga President no akorwo akĩenda gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũikara wabici-inĩ na njĩra ya ngucanio magoti-inĩ nĩgetha ithurano cia 2027 gũcoke gũtuĩka nĩ ciatĩrĩrio Bae nĩ arandĩkĩte marũa kũhĩtũkĩra wakiri wake Ndegwa Njirũ maya nĩ marũa arandĩkĩte kũrĩ chairman wa kamĩtĩ ya wamũrani ya IEBC etagwo Nelson Makanda ũyũ nĩ atongoria kamĩtĩ ya andũ arĩa maramũra arĩa megũgĩkorwo makĩoya itĩ cia ũtongoria wa IEBC Nelson Makanda nĩwe na marũa ma Bae aroigĩte kũgĩe na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ wamũrani mũhiano Bae nĩ aroiga atĩ mũndũ wĩtagwo Joy Brenda Masinde Mdivo atĩ ndabatiĩ na ndakinyanĩire gũtuĩka chairperson wa kamĩtĩ ya IEBC tondũ mbere ya gĩthurano ũyũ Joy arĩ chairman wa kĩama kĩa UDA kĩama kĩa UDA nĩ kĩama kĩa President William Ruto ũguo gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ warĩ chairman wa kĩama kĩa UDA rĩu ningĩ nĩwe woka gũtuĩka chairman wa kamĩtĩ ya IEBC maũndũ macio matingĩũka na matibatiĩ gũkorwo makĩrekererio mathiĩ na mbere Bae rĩu nĩ aroiga atĩ hena kĩmako kĩgiĩ andũ aingĩ arĩa marerwo atĩ nĩo shortlisted na koiga andũ aya aingĩ nĩ arata a President na koiga amwe na nĩ athĩrĩti a hakuhĩ mũno kwoguo gũtirĩ hĩndĩ gĩthurano kĩngĩcoka gũtuĩka atĩ kĩna waragania angĩkorwo arĩa megĩ thĩinĩ wa thurano na mekithia gĩthurano nĩ athĩrĩti a thĩinĩ mũno a President William Ruto macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ Wakaro ugaga atĩ niĩ ndirĩ romantic Where would we get romantic?